Ndakawajeni Munyendi watene ndutige kuinama tondu twacemania na nduma wendi wakwa ukungukite ngwititwo ni wagura mari na Jaki ni arata akwa akue mari na Jaki ni arata akwa akue wandigire mwana ugithio kihika ukindigira gekana karukenge kariraga gakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima Araja Kiambu Eithe Kaburana waenirie wathie kwiniro ati ni wetwo kwina kaundu kuo ngigia na kanja no kiuga ti uhoro macungiriro mathiaga hika macungiriro mathiaga hika mandigire mwana ugithio kihika ukindigira gekana karukenge kariraga gakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima Jakwa Icons Miliria Sambo Korigo ni thanie ndaririkana maria ngereire na kana gaka gakwa neruo runene wĩndaririkana wakandigeire gatarikitie kuonga wakandigeire gatarikitie kuonga wandigeire mwana ugithio kihika ukindigira gekana karukenge kariraga gakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima Mwoki Contractor Urona Ikuru Diga kwihora reke kwihoro ndukae kuona ta ndina bata nawe kironda kinene kwira kiri ngoro ndaririkana uria ema wanjikire ndaririkana uria ema wanjikire wandigire mwana ugithio kihika ukindigira gekana karukenge kariraga gakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima Maina Two Bros Urio gacocyo kigumo na nyende kwira kiria kiri ngoro na kugurire matua maria ndatuire ndingenda mwana menye niwe nyina ona ndigenda gwitanio nawe ringi ona ndigenda gwitanio nawe ringi mandigire mwana ugithio kihika ukindigira gekana karukenge kariraga gakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima Mureithi wa kwiro Miliria Gato mahenirie wathie kwiniro ati ni wetwo kwina kaundu kuo ngigia na kanja no kiuga ti uhoro macungiriro wathiaga hika macungiriro wathiaga hika mandigire mwana ugithio kihika ukindigira gekana karukenge kariraga gakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima Yesiana Ikuru Studio 56 Skiza rumba Ewa Murangani Mathia